Riu matiaga thimo yakwa ngimera uru uri ugakora bururi ona twaingira thirikari iria ikuo ni gwakorwo na muritu no moritu tondu Uhuru tiwe wari na thina ona riu kwina thina ti muthamaki uria wikuo wina thina ona tirigathe wa Gachagua wina thina kinya riria andu mekumenya ni Ngai urakarire bururi uyu na muthamaki uria urikuo arega gwika uria Ngai augite meke mena Uhuru Muigai wa Kenyatta ria mari thirikari riria ingi ona ke ndagetikire kuhuthe ni gukurituha muno na ni ekurituhiro muno ona ageria gwetha mbia na ageria gwika atia ona tungiethera mbia tunengerwo na makunia o mucio ne mbia na makunia ni gukurituha no cio ni mugambo wa Ngai koguo maundu maria magereiro gwika ni agereiro ameke atumure kanua gake athikiririe ndumiriri acokia atumure kanua gake ere andu ni toigwo mugambo wa Ngai uria ugite. Ngatho cia mwanya murori wa Kuroria TV oro hamwe na muhia wa maingi ngunyite ogeni muthenya wa umuthi ndihoke haria hothe ori Ngai ni akumenyereire ni wathi na mbere na kugacira maundu ni maria mothe uragika na ithu guku twi thayu ni thengi muno ndu wa guthi na mbere kunyitanagira hamwe na ithu oro hamwe na gubuata mitambo ino itu ona gutuma tukinya hau tukinyita ego gukuhina nduri wa hutia gakengere itikira kuhutia na ego ni hindu wacemania channel ino rita ria mbere itikira ona gusubscribe tugatwaranaga twi hamwe muthenya wa umuthi ni tugicerete kama kawaida uria twikuhangira ngano mwanya na muthenya wa muthi tuna muthuri ukoretwo akiaria maundu maingi muno guku nende nicio kinyaniria kana hihi guku mitambo-ini na undu uria ukoretwo hihi ugithie na mbere ni ati ni akoretwo akiaria maundu na makahinga na thaici bururi witu hari ukinyite ni wikoretwo hihi kwina maundu maingi Mukenya ni akoretwo agikaya muno na ndonete topic akoretwo aririirie handu ya hutagiria hihi ni kikiraria bururi witu hihi ni kikiratuma tuteseke uguo nituko twikava topic iyo muthenya wa umuthi na itoke na muno ni gukuona ona ko tuvoka gugwetha no umuthi ngugete tutangikuona tutingeinuka mwamenya atia guku kamuraraga mitandao-ini kuria ndaiga ndindaga turamitambini kuria koretwo hihi ugitinda muno okay tugatuka gwetha oro guku thengio muno mwi karibu guku nikuo ndindaga ngiaka kigongona giki a Ngai tondu mwathani ni aririe horo wa kigongona giki na kigongona giki uguo rakiona kina mwaka umwe na ni kigongona ti kanitha o ta iria ingi ni kanitha wa mwanya tondu kanitha uyu ni wa mugambo wa Ngai na nikio rona utengerete muno uthiete guthii tondu ungirora mwaka uyu wi haha ona tutininite mwaka ti muthiru kugura na gwaka kinya hau tukinyite tondu Ngai aririe akinjariria hindi imwe akinjira wira wakwa ni gutwara ndumiriri kiria giothe ndirenda ni akahe ngiuria Ngai gutwara ndumiriri na andu no gwaka maraka makanitha ndureke ndicirio na ni ngubanga maharambi na maundu maria mangi njake kanitha Ngai akinjira we twara ndumiriri na ndugetigire na ni uguthie kungi ni ukurumo no we utigire ni wakinya ndumiriri ya heanite hamwire ihinda rikinye maga gwathika njike uria ngwenda riu nie thutha gutwara ndumiriri Ngai akinjira ni akanjarahurira andu itoi na kanitha uyu ni akarahura andu agwaka kigongona giki na kigongona giki uguo rakiona haha giakitwo andu aingi ni aria itoi ona itari ndamona tondu Ngai amaririe na njira cia mwanya muno ha ni kuri mundu ukite akahoerwo na cancer akahona akona mbia iria ngiratwarire India ri reke njage kigongona kuri andu mahoirwo haha mena macira magathira tondu Ngai ni igite kigongona giki ari othe eguthura mamwakire tondu ti andu othe megwaka na ria nginya tobangite gwika harambi ndarutite kandi nyingi muno Ngai akinjira ndikaheane kandi ndaheanite kandi ithano tu peke yake icio ingi cikarire ngari no cikoragwo nyumba Ngai akinjira wira waku ni kwanirira nie ngwithurira aria megwaka kigongona kiu tondu gitigwako ni andu othe riu nie ni nyonete ciugo cia Ngai kihinga tondu ni giakitwo ni andu aingi muno andu itari ndona andu me mabururi ma kunene andu mari bururi wa Kenya riu nie kinya ona ndi mundu hana manoa uria akenirio ni Ngai aterigireire tondu gukorwo tukinyite hauri na kigongona giki urona kira gikirika gigurika na milioni 40 million na thaici ndona tatu halfway riu ni twakite mwaka wa milioni 28
ko turorete milioni 30 ona gwĩcia nĩ ũndũ kũgĩire gathĩna nĩ mũngĩakora indo ingĩ igĩitwo harĩa no cikanjia rũciũ koguo ũhoro wa mũgambo wa Ngai rĩ wendaga ũgetĩkio ndũkararagio tondũ Ngai aigire andũ arĩa magaka makaingĩraga kĩgongona-inĩ makahona ona matarĩ ahoere tondũ gũkũ kwĩna ũhonio rĩu niĩ ndĩgĩke atĩa tiga rĩu ndĩkiuga wĩra wa Ngai ũrĩa mũthuri ake na niĩ ona ndaneta andũ aingĩ mũno aratakwa na angĩ arathime mũno no ndimatuagĩra nĩmenyaga tietĩkĩrie gwaka tondũ Ngai aiguire ti andũ othe megwaka ona kanitha-inĩ ndĩmeraga ti othe metĩkĩrĩtio gwaka kĩgongona gĩkĩ na Ngai akiuga ona kĩarĩka mũgemero ũrĩa gĩgakorwo naguo nĩguo akagemia mĩtũrĩre ya andũ nĩ kũrĩ andũ matagathĩna rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai akoya na mathĩna mao mathire koguo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ona nĩ njũĩ mũkuma gũkũ na kĩrathimo. Wow, even as we tap into the blessings na hihi nĩ ndĩrakĩona mwĩroreri wĩra nĩ mũrute gũkũ gavideo kaurona gagĩthiĩ hau ũguo nĩ ũrĩa kanitha ĩno ĩgĩakĩtwo kwĩna gũkũ thĩ kwĩna kũrĩa igũrũ kwĩna gũkũ ndĩrona na andũ amwe marĩikaraga igũrũ arĩa angĩ thĩ parking nĩ ndona nĩ nene mwena ũrĩa ũngĩ ũguo nĩ wĩra mwega ũkoretwo ũkĩrutwo gũkũ mwena ũyũ rĩu rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩaria maũndũ maingĩ mũno maũndũ hihi magĩkoretwo hihi magĩkinyanĩra nĩguo tũgĩkuona ũkĩaria mĩtambo-inĩ mĩingĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndiũ tũharĩrĩirie atĩa tondũ rĩu gũkũ ndĩrona ta raini ya Ngai nĩ weraria mũno gũkũ nĩ raini ya Ngai ũguo rĩu niĩ ndirenda njũke ngwĩre kĩrĩa kwenda twarĩrĩrie kwenda hihi ũtwĩre hihi kaũndũ karĩa ũraiguithĩka hihi tũngĩarĩrĩria. Okay, nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ingĩenda kuga rĩ niĩ no ũrĩa Ngai akoragwo anjĩrĩte tondũ Ngai anjĩrire ndikanakire kinya rĩrĩa akanjĩra nĩ ũguo na rĩrĩa akanjĩra nĩ ũguo ũhoro ũrĩa njaragia no gũtiga ngatigana naguo tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akahe ũndũ ũngĩ. Niĩ mbere nĩ kwamba kũiguĩra bũrũri witũ tha tondũ bũrũri witũ wĩna andũ aremu andũ maremete Ngai atongoria maremete Ngai twĩna kinya hunjia amwe maremete Ngai na ũngĩcũthĩria bũrũri witũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũritũ mũno na gĩtũmi kĩa ũritũhe nĩ andũ kwaga kũigua mũgambo wa Ngai. Ũngĩthiĩ harĩa nenda-inĩ ici cia mohoro gũkũ rĩ no ũthiĩ ũkore 2019 ndathiũrũrũkĩte njĩkĩrĩte makunia ngĩrĩraga ndĩ ngari igũrũ ngĩraga andũ kwĩna ũru ũroka thĩ yothe no rĩrĩa ndaragia ũhoro ũcio Ngai anjĩra nĩ gũgũkorwo na ikuũ nyingĩ mũno gũgũkorwo na imakania nyingĩ mũno njĩre andũ a Kenya mambe mahoe ũru ũcio ũtanoka na ngĩrwo njĩre mũthamaki ũrĩa warĩ kuo Uhuru Muigai wa Kenyatta ũthũ ndageretie kũmũkinyĩra tondũ kwarĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aheanĩte yake etane mahoya na kanua gake ti metano nĩ ahunjia netana mahoya macio thĩna ũrĩa ũgomeire bũrũri na mathĩna marĩa mangĩ membere rĩ ona etĩkĩra gwĩtana mahoya macio rĩ nĩ gũkũgĩa na kĩhonia kĩa bũrũri na ũru ũrĩa wĩ mbere kana mathĩna marĩa me mbere maronekana Ngai akiuga nĩ akameheria no aga gwĩka ũguo bũrũri ũkamũritũhĩra no ũritũhĩre kinya thirikari ĩrĩa ĩgoka no ũritũhĩre kinya ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka kinya tũthi mũthamaki wa mũgwanja koguo menye ti kwega nĩ kũritũ koguo rĩ rĩrĩa Ngai anjaragĩria ũhoro wa thĩ yothe rĩ nĩ ndoririe Ngai atĩrĩrĩ ũhoro wa thĩ yothe na ndiĩ ndathiĩ bũrũri ona ũmwe rĩ ngũtarĩria andũ atĩa Ngai akĩnjĩra thiĩ ũkiuga kwĩna ũru ũroka thĩ yothe niĩ ngĩgĩtangatha ngĩkĩaria Ngai agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa tũgetĩkĩra gwathĩka rĩ na mũthamaki eke ũguo rĩ na Wakenya metĩkĩre kũmuma thutha rĩ twathĩkĩre Ngai rĩ Ngai akiuga akahonia bũrũri wa Kenya na ahonia mabũrũri marĩa mangĩ koguo nĩ kũrĩ na ũndũ wekĩrĩtwo thĩinĩ wa mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta na warĩ hitho-inĩ ona rĩrĩa ndathiũrũrũka ũguo Ngai nĩ anjĩraga njĩre andũ matige kũmũruma tondũ okorwo marona tarĩ we wĩna thĩna tondũ ũraririkana hĩndĩ yake kinya kũrĩ andũ maonete tarĩ we caitani ya bũrũri nĩwe thĩna no Ngai tondũ nĩ aragia rĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ Ngai akĩnjaria akanjĩra ĩra andũ aya matige kũmũruma na mathiĩ na mbere rĩ mere nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩroka manjĩrĩrie kũmwetha nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka kũritũhe mũno marigwo makamũruta naku mere matige kũmũruma tondũ ona arĩa magoka gũgakorwo kwĩna thĩna mũnene gũkĩra ũrĩa wĩkuo rĩu niĩ reke ngwĩre tondũ andũ matiendaga kũigua Uhuru hĩndĩ ĩyo niĩ irumire rĩrĩa ndatũkanire na nyuma mũndũ wa Ngai niĩ ndarumirwo ngĩrumwo ngĩnyũrũrio nĩ kũririkana kinya kũrũ ndathiaga na gũkũ kũrũra na ngari ndathiaga ndarutire Nissan yakwa barabara ĩkuaga matatũ rĩu ngĩmĩandĩka mabandĩko mĩena maratathi mĩena ũrĩa Ngai arauga ndũmĩrĩri Ngai araiga mũthamaki ũrĩa aroya gĩtĩ
mambe marekanire na muthamaki uria wiho to ma kurekanira nake ni akarituhirwo ni bururi ni reke ngwire irumire ndarumagwo ri ati ucio ndarabatara uhuru anga ndarabatara ki no makariganirwo atiriri ni ni mugambo wa Ngai uraria no mararia kuringana na uria marona na uria mareciria riu ri ona andu magakuigua uru ucio ni wokire na andu magikua muno na ni hindi ungirora video icio ni ndariraga muno tondu Ngai ni anyonagia uria andu meguthira na ngaigua tha nyingi muno na Ngai ni aiguaga ni arenda kwigocithia na muthamaki Uhuru na bururi wa Kenya tondu Ngai ni endaga mabururi mothe makorwo makiaria uhoro wa Ngai uyu Ngai umwe na Ngai ni igite kinya mabururi maria matamuhoyaga kuria Ngai anyururitio muno Ngai ni auga ni agatiga ahura mabururi macio kinya metikire kuga Ngai ni umwe koguo ri bara icio rona kinya cie thiini wa mabururi ni maundu maria mothe ndakoretwo njaritie ungirora video icio ni nyingi muno kuma 2018 ni njaritie maundu macio na bara ore igoka na aria igathirira na bururi wa Kenya moritu maria ugakorwo naguo riu thutha wa andu kurega kuigua ri ni gukirituhite fiu na gukaga njira na njire wa Kenya matigecire ni kuragia njira na ihenya uria Ngai aritie na uria koretwo akinjariria gutiragia njira na ihenya ni kuritu muno riu ni ihinda ri andu mathie maruini ndageretie guthiururuka kinya kuri wa Heshimiwa aginga mandikira message na mo riu matuyaga thimu yakwa ngimera uru uria ugakora bururi ona tuingira thirikari iria ikuo ni ugakorwo na muritu no moritu tondu Uhuru tuwe wari na thina ona riu kwina thina ti muthamaki uria wikuo wina thina ona tirigathe wa Gachagua wina thina kinya riria andu mekumenya ni Ngai urakarire bururi uyu na muthamaki uria urikuo arega gwika uria Ngai augite meke mena Uhuru Muigai wa Kenyatta ria mari thirikari ria ingi onake ndagetikire kuhuthe ni gukurituha muno na ni kurituhirwo muno ona ageria gwetha mbia na ageria gwika atia ona tungietherwo mbia tunengerwo na makunia o mucio neo mbia na makunia ni gukurituha no cio ni mugambo wa Ngai koguo maundu maria magiriirwo gwika ni agirirwo ameke atumure kanua gake athikiririe ndumiriri acokie atumure kanua gake ere andu ni tuigwo mugambo wa Ngai uria ugite riu ihinda ni ikinyu tugathikira mugambo wa Ngai tondu na magwathika ihinda ria riothe megukorwo tongoria-ini gukorwo kwina thina gwiciria ringi nonire video iria kinya ndaragiria andu ta Mheshimiwa Moses Kuria Ndindi Nyoro Kimani Ichung'wa Sabina Kanini Kega no ona ndimariirie ndameraga mathina maria magakorwo kuo riu ihinda-ini riri na ni marona ona mwa no ndakimeraga tigai kuruma muthamaki uria wiho tigai kumunyararithia ni tondu ona muthamaki uria ungigoka ri no ugakorwo gwiki gwikuritu riu ri ithio ni matwikirire ihu ria kumena muthamaki uria wariho na ithio ri ihu riu tugitigera kurikua no kairi aciarirwo ihinda ritari ikinyu aciarirwo ihinda ritari ikinyu tondu reke ngwire nie Ngai uria unjaragiria tondu ni njui Ngai ndanjaragiria matuhu andu a bururi wa Kenya twa gucenjia na twa kuigwa mugambo wa Ngai ni gukurituha muno gukurituha tongoria-ini kinya aria maragia aria matwirire Uhuru ti mwega aria matwonirie Uhuru ni uratuma bururi uthine riu ndirenda kumera ndorete kamera eno mwihariririe igwetha ciugo iria mukwira andu tondu Uhuru ni eherire tondu bururi ni ukumurituhira muno kinya hindi iria mugetigira kuigwa mugambo wa Ngai njuge tau nderaga andu atiriri ni kuri hindi andu magathi gwetha Uhuru Muigai wa Kenyatta andu makanuma muno ni turaiguire munini wa muthamaki Rigathi wa Gachagua akiuga ni eguthie kumwetha no hindi yo ndameraga ri mari monaga ta ndiraheana ndumiriri tari mbia ndirenda age makona tari ngumo ndirenda nie ndie na ngumo ndiretha Ngai ni ahete kanitha gwitu itura njuikaine muno na gutire mukurino ungi gutire mundu wi ngumo tani tondu gutire akurino angi ngumo ndinayo gwitu monaga kuria kiharu ngona riu ri makiaga kunjigua no Ngai akiuga atiriri na ihinda riu ndiuka ni ikinyu mieri 6 igoka ri thiini wa mathina maria megukorwo kuo ri Ngai ni akarehe iherithia iritu muno ria mieri 6 ria kuririkania andu na iherithia riu ni rikaririkania andu uria mekire muthamaki tondu Ngai egire no akareheria Uhuru koguo ri nie ndiuka na iherithia riu ni riukite kana ritiukite no kwina iherithia rigukorwo ri iritu muno
ria Ngai akirihiria Uhuru Muigai wa Kenyatta kugunire gwira ginya tongoria aria meho na aria magoka na aria mathuri na aria maguire mwega gwika uria Ngai augite bururi ni muritu mucoge mumenye atiriri he andu ni itariganagirwo ni kwaria no horo ucio no ndaragia muno ria nderaga andu kwina uru roka the yothe ahunjio kai tunyitane ndimwira uria Ngai arenda Ngai ni akanitie ahunjia aitu kugayanio thamaki tondu ukorwo he kindu kia guithirie bururi uyu ni atungatiri tondu menye hindi ya muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake deputy president Ruto ahunjia ni magayukanirio thamaki ucio tondu ni kwani na ahunjia a muthamaki Uhuru acio mathiaga State House na watungatiri aria angi mathiaga Karen makiaga kurugama ithenya-ini nigetha manyitirire bururi makirugama ithenya-ini ria mundu kiumbe nigetha mundu agie na ngumo kana mundu nigetha thirikari iria goka ikwende ikuyukie we otuoke no ngimwira ni kuri hindi goka ni mukariga uria mukera andu na riu muthe ndenda kuga tariu ri riria andu mathiaga State House ri na ria Karen ri iyo tio yari njira itu njira itu yari riri ithuĩ tunyitithanio thamaki uria wari kuo muthamaki na munini wake matuike kindu giki matuike kindu kimwe na tungiamerire ni twarega rumena na tumere ni twarega kinya guka kuri inyue okorwo mutigotuika kindu kimwe ithuĩ tungiari njira ya andu acio kurekanira no riu andu aya ni maregire kuigua ngimeta ona riria magwathia go State House ni ndirikanaga ni ndageretie kinya kwariria hunjia acio ngimirwo no ko mutikwenda ngoroho ri rekei ndimwire uria Ngai augite muthimwire muthama mwakinya kuria na ndimwire mahoya maria Ngai arenda na ngimera mahoya maria mothe marahoyo Karen na maria marahoyo State House gutiri handu Ngai aramaigwa na mugetikia riria tukagio thamaki ungi mahoya macio magite kuruta wira koguo ri kwina thina munene muno akoro andu matigwitikira gwika uria Ngai augite na Ngai ni augire ati kwina mahoya maria arenda meko na matire meko riu na mawonaga mathio Kasarani magathio kuria Nyayo Ngai kuri mahoya maria aheanire muthamaki ambe aigue ndumiriri na tondu uria wari kuo ndekire uria Ngai augite ri na mari hamwe nake ri riu uyu wikuo ni eke uria Ngai augite kwina ndumiriri yake kwina ndumiriri ya Rigathi wa Gachagua kwina ndumiriri ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu andu aya nio makuite kihonia kia bururi na kihonia giki akuonekanira haha andu maga kuona undu ucio Ngai ni ekuherithia bururi uyu muno ndumiriri ici urako ukiaria horo wacio ri ndikana hihi twirona ithuĩ tuikare tukimenyaga gwikaga ri ni thiaga hutitie hanini tariu ni nguririkana ona hindi yo Uhuru Muigai wa Kenyatta ari giti-ini ni ndathiite kuria kwao Muthaiga kwi maitu itu mangina na ni ndamuheire ndumiriri ya bururi no ndiamuheire ndumiriri ya muthamaki tondu ndumiriri yene ndiheanago tondu riu maundu macio ingicoka kumaria ndahana ta muhunjia utari mugi tondu we ni yagirirwo kuigua athika ri ahonerio bururi aga gwathika ri ni kuherithio na nikio wonire bururi ihinda riake ni wathire kurituhite muno tondu ni agire gwika uria Ngai ekite atia augite na kuma rire maitu amenyire uhoro ucio niguo kwarituhire makiria no ni ndamwirire kiugo giki umenye wega ihoya riakwa ni utigirire ni wera muthamaki kwina ndumiriri ya Ngai iria rendo aigue na hingie na ni ekuhoneria bururi gicoka ngimwira atiriri na Ngai araiga ndarikitie na Uhuru akinjira aca ithuĩ ni kwehera turehera kuingire andu angi ngimwira muthamaki onaga kuigua ndumiriri mathina maria magakora wa Kenya no munenyu makamukora tukirira ona inyu no mukarira akinjuria tukarira atia ni Ngai urauga mwana ni Ngai urauga ni mugakorwo ni mathina mau ono korwo twina mathina ri ona ithe to marakirire mburi cikiyo mete ithe to iragitemangagwo na githu tironire kinya cia mwana wa Uhuru akoretwo gwake mucii kiu ithe to kiriro ru ni ruo runene tondu Ngai ndahenanagia nie ni nderire maitu tuikarite nake uguo hatari mundu ungi na ni twaririe kindu ndagika 55 no ni arigagwo ni ndumiriri iriku no ni wega ni tondu ni athikiriirie no ndathikire gukinyeria
muthamaki nigetha athikiririe na nikio kwarituhire uguo na ngimwira ni gukorwo na kiriro na bado kuri ona kiriro no ni atiriri ni ndamurire ciugo ciakwa cia muico ngithia atiriri Ngai arauga ndarikitie na Uhuru Muigai wa Kenyatta hau gwicira ni kwagire kunjitikiria tondu angiona ndi arikia miaka 10 na ni kwerere ni ngigeria kumwira Ngai araiga ndarikitie na reke kwire mundu wa Ngai hinya uria Ngai ekirite thiini wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ekirite kindu kinene muno nona thaa ici atari thirikari-ini Uhuru ena kihonia gia bururi ona atari thirikari-ini na riu agwika atia nigetha bururi utuike ni wa ndiriria andu ni makamwetha matige kumuruma matiganathie kumwetha hindi ria atangione ikoro ni manjiguire ri tondu uraigua uria ndirauga ri kuru ni manjiguire ri thina uyu ngirikuo ndungirikuo umuthi uyu ndu ni maramwetha ri ni mambite kweheria ruo ruria rwi ngoro-ini na no kinya ona umuthi uyu mangionana ona Mount Kenya nyitane ikare thi matageka uria Ngai ugite gutikaiguana tondu umenye ithui ni magongona twarutĩirwo Mount Kenya hindi ya uthamaki uria wariho twarutĩirwo magongona na guku Naivasha utuku makumena muthamaki uria wariho na tukirutirwo magongona ma kuhurithania Mount Kenya na nikio na kinya Uhuru rireherire ri thina ndungithira Mount Kenya kumenana tondu twarutĩirwo magongona thaa 8 cia utuku tutekumenya na magongona mo marutĩirwo nyumba ihingitwo ndirisha ihingitwo murango nikuo gwacinagirwo nyama maithori maria maitikaga uguo ri gwiciria nona ndogo ire koragwo nyumba na ni hinge ucio ni muma wariago riu ni igongona twarongoragerio maithori maria makirire mariragira ku thiini ma ndogo ri maugire Mount Kenya tugutura turiraga uguo na nikio nduraga njiraga andu atiriri thikiririai nie ndikindu ndirenda heo ni mundu asa no ni mathikiriria mugambo wa Ngai tondu maga guthikiriria thina uyu urathie kinya ria muthamaki wa mugwanja agoka we kuma Uhuru muthamaki wa mugwanja riu tutie uyu ti wa gatano kugia wa gatandatu na wa mugwanja niyo kaguuririo ni Ngai ni 2040 kana na kuu mbere niyo kaguuririo ni Ngai amenye kira kiraria bururi tondu aya maga gwika uguo ni kuritu muno kugu haha ri nikio igandaiga ona mangiikara thi Mount Kenya macokanirire matikaiguana ona wangu kwageria gwika atia matingiguana kinya metikire kinya magongona maria marutirwo meke atia mamomoro tondu ni twarongoreirio kumenana wangu kwarageria gucokaniriria andu Maina njengarageria gucokaniriria andu Rigathi riu nake aretha andu kinya aria Jubilee ukai tuikare thi twaranirie niki tondu igongona riria rina hinya na riu mundu uria wiho ungihota kuruta wira uyu ni Rigathi wa Gachagua na Ngai amuteithie muno na Ngai amuonekanire to muthuri ucio nie ndiramuhoera Ngai muno na Ngai athurirwo hena gitumi kia Ngai na ni njui hindi muno agaturwirira tondu ite ici ni ciendaga andu njamba no ni atiriri wona aga kuuha firingi ya Mount Kenya etuike kindu kimwe kwina ugwati munene muno na ni kuri kinya na roho wikuo wa kumunyararithia hindi ndaugire atiriri kuri hindi atongoria itu marithiaga kundu makaugiririo ona ndianinire mweri itonethe Rigathi wa Gachagua kundu athiete ndaugiririo mweri ndwathirire na ngugiro haha ringi nuona kinya yangi ayothe ma ndungata ici nie ndicietaga ndungata mugwanja iria ciathukirie thirikari ya Uhuru na nocio ndungata mugwanja ciguthukia thirikari iria iho riu ri undu uria ingienda kwira andu a bururi wa Kenya ri matigecirie bururi ni muhuthu ni kuritu na ni gukurituha nderire andu hindi wengi oguo thirikari ria ri kuya momoraga manyumba oneno ni kamomora makingararia ni iramomoka ngira andu thina uria ugukorwo kuo wa ngaragu mundu aririrageria gukua ngira andu moritu ni megukorwo guo tariu ndirathiuruka ngiraga andu na nikio nie ndihumbaga kinya nguo cia makonia ngwiciria ni monire kinya ndikuria KICC ngira andu ngaragu iria igukorwo kuo na mathina maria mekuo megukorwo makenina kinya ihiko nyingi ni iguthira koguo ni wega tuthaithe Ngai etikire gutuiguira tha na atongoria aitu metikire kuigua tondu maga kuigua ni kuri no ritu muingi muno wa ngaragu bara mathina bara icio cirarwo mabururi ma nanja
ndaturaga thiururukaga ngiugaga uria igoka na ndwecire Kenya ni tigiriiro Kenya kuhurwo na kiundu kiritu either ni kia ngaragu either ni kia muiro wa mai tondu Ngai augire mbara icio ciarikia guthira Kenya makorwo mataiguite ndumiriri Ngai ni akarehe kiundu kiritu muno koguo ni ngwenda kuga atiriri andu aria mathukirie thirikari ria yari kuo ri na no meguthukia no reke ngwire na reke ngwire roho wa Ngai ndahenanagia Rigathi wa Gachagua agakoya ikinya ndagecire makarikia na mundu uyu muthamaki uyu wikuo ni agakora hatikaini wika ihinda riri ni acokaniriria andu ende andu maria kimwe no ti Rigathi wina thina ona ti muthamaki wina thina ni hari na roho ugatonya wa kumatigithukania na roho uyu gakorwo umite Mount Kenya na ni ukuona kwina andu a Mount Kenya watongoria mekwenja kumuhura na ni ekuhurwo muno ni anite ndumiriri nyingi muno ndio ingiuga ati na ndaiguire Moses Kuria akiaria ni arikana ndumiriri ndamuhete kwina uru kumukora na ni wokire na mundu ucio ni njamba no nyende hari ari Ngai amuhe ocamba biu na amuhe ugi tondu acio ni andu akurwirira bururi riu he no ndu ngikwenda njuge ngwenda kuria atiriri mukenya wa kawaida riu ta ithuĩ umenyanĩtwo mĩihũro ĩyo yagiukaga na kĩng'ũki kĩrĩa gĩgũka nĩ gĩgũtũ affect ona ithuĩ indirect kana directly tondu ona bururi wathuka ithuĩ ni ithuĩ affected kwagĩa ng'aragu ithuĩ ni ithuĩ affected ithuĩ na ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩ kiu ni wa mbere ni gigukorwo gikuo na ni kinene muno kiugo kia Ngai kiugaga atiriri andu mangimena muthamaki wao na mamurumeri bururi ugiaga ng'aragu na andu makamenana koguo no kinya tukagia na ihinda kwanja andu ya Mount Kenya no kinya gukagia na ihinda ria gwika mahoya makuherera Ngai tuherere Ngai na tuherere Uhuru Muigai wa Kenyatta uria mwathiaga king'ang'a-ini Uhuru agaconorithio Ngai araiga guthio king'ang'a-ini tuthie tukaire Ngai tumwire aturekere ni twarumire Uhuru Muigai wa Kenyatta nake Uhuru Muigai wa Kenyatta hari ari ngamwihoya etikire tu kuororoia ngoro yake ni tondu maundu ma ni nderite maitu ngina na ngimwira uria magoko no ngimuria ni egukwira maundu macio na ni mamoritu macio mekuo nake no kinya etikire nigetha bururi utige kuhurwo tondu kungi turahurwo ni iherithia riria twarumire muthamaki riu ningi andu ni marorete kuruma muthamaki uria wikuo na ni maramuruma munini wake andu aya mwamaruma mariega kana mari oru twitikire kumenda riu kihonia gia bururi ri haria kiriri nguga tu mundu uyu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ri thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 2:26 irauga atiriri Abineri agikira Joabu agikiriria Joabu akimwira atiri tugutura turuaga tene na tene kai ute kumenya ati kai ute kumenya mathina maria megukorwo mari kuo na umithio uria tugukorwo twinaguo ri ni uriku na marigiririo-ini ma mbara ri no ururu mutheri nona Abineri aria Abineri ari munene wa mbutu ya ita nake Joabu ari mbutu iria atongoragia ya ita Abineri akiona andu ni makuire muno akiona Joabu ena hinya muno Abineri akiaria akira Joabu atiriri tugutura turuaga kinyari tugutura turaganaga kinyari kai utangikiariria andu akui umere riu matige mbarai matige guturaga na kiriria ariirio ri agitikira kuigwa etikira kuigwa ri waikuruka hare kianda line ya 26 ikaiga atiriri nake Joabu agicokia atiri ndehita na Ngai uria uturaga muoyo ati koro ndunaria andu akwa magiatiga kumutengeria o rucini ruru rungi koguo Joabu ni haririirie mbara no Abineri ri akiaria na riria ariirie Joabu ri nake Joabu ngithio thomete ri kiugo kiugaga akiuha biringi mbara igithira Rigathi wa Gachagua ri ni oe biringi amenye uria gwetha Uhuru amenye uria kwariria wa Kenya amenye uria kwariria tongoria ria angi
nigetha mbara ĩno ĩke atia ĩthire tondu wa twina mbara ya gĩbũrũri twina mbara ya Ngai twina moritũ maingĩ mũno nĩ ũkuona kinya nderire andũ kinya mũkuona kinya andũ maugaga hĩndĩ ya Uhuru magavana nĩ meheragio itĩ-inĩ nĩ Uhuru watũmaga rĩu arĩa mekwehera ndamerire nĩ waingĩ na nĩ mekwehera mũno aingĩ mũno na tongoria itu ndiramũiguĩra tha ndirona kĩrĩa kĩrĩ mbere nĩ kĩritũ mũno mwaga kũhoya Ngai mwĩna mũtego mũigĩirwo mũtego ũtarĩ mwega roho wa Ngai nĩ araria na akamũcaĩra mũno mathai Ngai na mũcokanĩrĩre Rigathi wa Gachagua huha biringi Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩna hinya huha biringi tondu kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai nĩ tũragĩbatara ithuĩ ta wa Kenya tondu Ngai aigire thĩinĩ wa mũndũ ũcio hinya ndakeheria no akuire hinya arĩ onaguo hinya Ngai anjĩrire mĩaka mĩthure nĩguo nderire nyina Uhuru hinya ndũrehera thirikari-inĩ na atarĩ thirikari-inĩ koguo nĩ mũndũ wĩna hinya mũno kinya wa kĩũngai na andũ mahoe Ngai mũno atũteithie na njoke njĩre andũ manjararire bamĩrĩ ĩyo tũtiarĩria kanitha ũtarĩ mũrĩku ndamũra nĩ mũgoka haha nĩ mũkanjĩra ũthamaki nĩ ũracokire kwa bamĩrĩ ya Kenyatta na nĩ ũgacoka na andũ nĩ makamaka na nderire andũ ũguo mĩaka 3 mĩthiru ngĩrumwo irumi rĩũru mũno kinya ngarumanio na cũcũ hĩndĩ matiĩtigagĩra kinya ona matiraũtambũra wĩ mũtungatĩri niĩ reke ngwĩre ngĩtwara ndũmĩrĩri gũtirĩ irumi itarumagwo kwanja rĩrĩa ndaiga kwĩna ũru ũroka thĩ yothe na makanitha nĩ mekũhingo ũrauga wĩũ na kanitha gaku nĩ kahema harĩa ũtici ũrauga atĩa no niĩ nguga atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua Uhuru Muigai wa Kenyatta ndamũhoya tu rekanĩrai mũtũnyitithanie mũtuonie njĩra tondu ũmũthĩ ũyũ wenda kũmenya Uhuru ena hinya nĩ meke mĩcemanio okora wothe ngĩkwo bũrũri-inĩ ũyũ wone mũcemanio wa Uhuru ũrĩa ũngĩkorwo hana Ngai angĩtũma andũ tondu mũndũ ũrĩa onokorwo nĩ areheanire rũhiũ rwa ũthamaki nĩ kũrĩ kĩndũ athire nakĩo tondu nĩ athire na manto ya ũthamaki nĩ aheanire rũhiũ no manto nĩ atigirwo nayo nĩrĩa atakarekereria Rigathi matikona thayũ ĩrĩa atakarekereria ona mũthamaki ũrĩa wĩkuo ndakona thayũ onake nĩ ethe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũyũ ũrĩa amwĩkire nake Uhuru nĩ ũyũ ũrĩa amwĩkire nĩ metane maikare thĩ maranĩrie marekanĩre bũrũri ũhone no marega bũrũri ndũkũhona niĩ ona ngũkĩte gũgĩtaĩ mũmaku no ndagĩka ĩno rĩ na tũgĩthiĩ na mbere mũno ritũ ĩkũrehagĩra tabarĩra ta ĩno arabu rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ ngwenda ũtwĩre more about the church harĩa kinyĩte na hihi ũrabanga kũmĩhingũra rĩ tũrĩkĩtie thengiũ mũno Ngai akũrathime na nokorwo nĩ wamaka ndũkamake mũno kĩrĩa rĩu twagĩrĩirwo gwĩka rĩ nĩ kwarĩria andũ mũno nĩgetha ta rĩu ithuĩ ndĩrona mahoya marĩa ndĩrekĩte KICC nĩ kwĩrutĩra KICC ndĩrĩhagwo tũbia tũnini nĩ mirioni na kũrĩkia maũndũ macio mothe tũtinaga kũhũthĩra kwĩ mirioni 3 niĩ gũtirĩ mwecimu andetirie mbia niĩ ndetaga andũ tondũ ũrĩa Ngai augĩte njĩke mahoya na twĩhumbe nguo cia makunia na nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya njaragia andũ makaga gwĩtĩkia rĩ Ngai akiuga tweka mahoya mau twĩhumbĩte ngunia rĩ makamenya na saini ĩno maandamano nĩ magathira na kuma twekire mahoya mweri 8 wa 7 na maandamano namo marĩ mweri 7 wa 7 Ngai akiuga maandamano nĩ megũthira na ngĩanĩrĩra kũu KICC through kwĩhumba ngunia rĩ Ngai akiuga andũ aya saini ĩyo nĩyo makamenya nayo atĩ niĩ ngoragwo ngwarĩirie na andũ aya metĩkĩra gwathĩka rĩ nĩ makahona ta rĩu hĩndĩ ndaheanaga ũhoro wa cancer andũ makarigwo ndĩraria atĩa rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩna andũ 6 a cancer tũhoeire makahona mũndũ wĩna cancer athiĩte thibitarĩ nene agathimwo akĩrwo ena cancer na tũkahoya akahona na andũ tacio nĩo makĩte kĩgongona ta gĩkĩ rĩu rĩ naguo ũhoro rĩu wa kanitha rĩ tũtigane na macio nĩ njũĩ nĩ mũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ onoko moka iteharĩrĩirie ndikũmenyete nyena inyuĩ andũ a mohoro mwĩ maũndũ maingĩ mumagĩrĩra mũndũ o rĩmwe kwanyitana no nginya tũgwethe rĩu rĩ kanitha ũyũ rĩ wĩna mwaka ũmwe kuma tũwanjie mwaka ti mũthiru na kanitha ũyũ ndakwĩra wakĩtwo na njĩra ya mũgambo na nĩkĩo tengerete tondũ korwo nĩ harambĩ tũreka ona kanitha rĩ ona kanitha witũ tũtingĩkinyĩte gwaka mwaka wa mirioni akuhĩ 30 no Ngai nĩ arĩirie andũ aingĩ mũno tondũ rĩrĩa kinya tuonire kĩa gĩkĩ nĩ mũndũ
Ngai atunyitanithirie nake nie ndatumitwo njera ya Australia tena muno ona ndingiririkana niri Ngai akinjira thi njera ya Australia ninguthie ngore mundu hana na ndimuhoere ari na mathina maingi muno aikarite ku miaka iri na ndathi ndahoya nake Ngai akinyonia uria hana na ritwa ndathi ndamwita ritwa agitika ngiona uria nyonirio niwe ngimuhoera ndamuhoera ri wiki eno engiri akiuma undu ucio no amumakirie muno riu nie ndioire namba ciake nake ndoire namba ciakwa no horo ucio githira riu ningi thutha wa guikara ri tugicemania nake kinjira he mundu njethaga mukurinui okorwo ndumui niwe ngimuria uriku agikindari ona ndia mumenyaga riu kinjira akindariria ngimwira nenie ndokite njera kinjira njiguaga UTC no ndio ni UTC ha nikio itari ndoka ngikimura ri tukoragwo haria UTC hema-ini kinjira ukana haha he handu kurigana uria wahoire ngiona Ngai ri na hamwe na family yakwa na niendaga gukuona no twende uke wone handu he hau kana no mwake kanitha munjethere kindu kinini niguo aturehire haha aturehe haha agitwira kia kimwe ni milioni 5 riu atwira milioni 5 ngimura ithio tutingiona naki oro wa milioni ni kuigwa turaigwo kigweta tutire twanyita milioni nake akinjira atiriri nuona witikio ria wahoire naguo ngiuma njera njui nie nguikara njera miaka 5 witikio ucio niguo mukundiha naguo akinjira riu witikie niguo ri mwambiririe gwaka ni murindihaga okiria muona mukandeha uria muona mukandeha na kia kiu kinginyitanite nakio ri ni ndamune ko tuikarire kia milioni 10 tukiona tari itheru ithuiri tugiuka tugutaha tukiona ndaraturia agitwira tuthi kwa akiri tugithi tukiandikanira maundu mothe ona andikire nturikitie kumuriha no riu nitatureketie kumuria tondu oko ni tutigetie bia nyingi na kindu 100,000 ni tumurihite fiu agicoka agitwitikiria twake kanitha nie ndi haha ri twarikia gutugutari niguo ndakorirwo ni mundu nake ari na thina munene muno thina ucio ari naguo ri tukihoya twahoya ri undu wari wa ihinda inene ri wiki 3 igiwa ni guthira ri thina ucio githira indo cia wikirekererio cia mamilioni maingi muno ma bia mundu ucio atuneire 100,000 mau matano nicio cianjirie riu nie njui gwaka kanitha ka mabati ri mugambo ukinjariria ti wa mabati mundu ungi nake wa kanitha wa PCA nake akiaririo ni Ngai agituma kurini na ndanjui akinjira kanitha ni rako hauti ya mabati ni kanitha munene muno niguo Ngai arauga ngiuria Ngai ni tukona bia ici riu kumagia na hau nie Ngai akinjira wira waku ni gutwara ndumiriri ni nie gwetha andu aria megwaka haha hatumago andu aingi muno haha kwina andu maimite mabururi mundu akaima bururi muna akariha ndege agoka kinya haha one kigongona giki akinyithia makinya na andu aria angi ningi ngoretwo ngihoya nao ni aingi muno aria manduite muthinjiri Ngai na ni uri tutaririe uhoro wa bata wa muhunjia no na muthinjiri Ngai no to ni hau ni ho andu moragira makaga kumenya na magatura mena mathina koguo kwina andu aingi muno hoyagira monete Ngai manduite muthinjiri Ngai wao na riu thutha ukihoya ri bagakiona Ngai mona Ngai ri yona ndietagia mundu kindu nio mundu aigaga ni ngurehera uria mahiga ni ngikira mabati mana ni ngwika undu muna kaundu ta kau koguo ni tuonete Ngai nikio kanitha uhana uguo wina ngoroba thi na iguru na ni turehoka Ngai angituteithia ri ona we Ngai angihutia wende gututeithiriria ri angikorwo wi muthure no we ukorwo nduri muthure ndukegia angikorwo wi muthure gututeithia gwaka kanitha uyu tuteithiririe kanitha warika kwina kirathimo kinene muno Ngai eraniire ini wow riu ni undu wa mundu tocio ri wakiigwa ndumiriri iyo ri ungenda gukinyira kwaraniria nawe ona kunyitirira kanitha eno ndio kana ni ukuheana namba cia thimu tuiturikiti okay namba ya thimu irio ngenyita nayo ni 0723 006 332 0723 006 332 kanitha witu koragwo haria OTC haria stage ne ya Muranga kanitha-ini wa hema ukoragwo hau barabara-ini na tugakenera Ngai guturuta hema-ini guthie kanitha wa ngoroba uyu ni Ngai munene muno ndigatiga Ngai uyu na ndigatiga gutungatira andu aya naguo muthenya wa Wednesday ri ngoragwo haria Nyamakima waingira ngari-ini cia guthi Naikuru building iyo etagwo Moroline House ungiambata ku iguru mwisho ngoroba ya 5 Wednesday kuma thaa 4 kinya hwaini ni ngoragwo ndikuo naguo muthenya wa Friday ndindaga guku haha Rwai
bypass ya Rwai stage etagwo Samata ungihura na mbeyo urite ni ukana tuonane Friday thaa 4 ungienda gutungatira ni urenda ihoya ni urenda counseling ngora guku Ngai aro murathima na mwike maundu mega ndimwendete ona nyi mukirathimo muno ni tondu wa guka we tap into the blessing. Thank you. Wow, mirori ngucia tukurikiria muthenya wa umuthi wewe rori atafarira muthenya wa umuthi itikira gutuhe maoni mwena wa comment section ungikorwo na kiuria hihi no twandikire ni twakuriria kiuria kiurenda kuria next time njitagwo Muhia wa Maingi na tumana Jojo wa Kuroria TV. Until the next time, bye bye, nawapenda sana.